Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na Bible study ya Gĩkũyũ. Na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mbũgua na nĩ ndĩrakũnyita ũgeni nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩruta ũhoro ũkoniĩ anabii. Anabii a ma na anabii a maheni. Na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa tũkwamba kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ twĩ mahinda ma kũrigĩrĩria nĩ tũrĩ kana nĩ kũrĩ anabii a ma? Tũcokerio nĩ ibuku rĩa Atũmwo igĩrĩ mũhari wa 17. Ciugo ici ciaririo nĩ Petero agĩcokera ciugo ciarĩtio nĩ mũnabii wetagwo Joeli. Na haroiga atĩa? Atũmwo igĩrĩ mũhari wa 17, matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakorwo na anabii. Ngai ekuuga atĩrĩ, rĩrĩa matukũ ma marigĩrĩrio magakinya, nĩngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa, nao aarĩ anyu na ariũ anyu nĩmakarathaga mohoro, nao anake anyu monage cioneki, nao athuri anyu marotage iroto. Ũguo nĩ gũgakorwo na andũ maronio iroto, andũ maronio cioneki, ũguo na njĩra nguhĩ nĩ gũgakorwo na anabii. Thĩinĩ wa Amosi 3 mũhari wa 7, gĩtũmi kĩa anabii gũtũmwo nĩ Ngai nĩ kĩĩ? Thĩinĩ wa Amosi 3 mũhari wa 7 ĩratwĩra, ti itherũ Mwathani Jehova ndarĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie ndungata ciake anabii ndundu ĩyo yake. Ũguo Ngai akoragwo akĩre akĩkinyanĩria agĩtũkinyĩria ndũmĩrĩri akahũthĩra anabii. Na amahũthĩra ameraga amaheaga ciugo icio na njĩra ĩrĩkũ? Petero wa kerĩ 1 mũhari wa 21. Tondũ rĩ, mohoro marĩa manarathwo gũtirĩ ũrĩ woka ona rĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no andũ nĩ maaririe ũhoro umĩte kwĩ Ngai mataarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Na ũndũ ũyũ ti hĩndĩ Ngai ambĩrĩria, ona tene rĩ, ta igua noguo gwathiaga thĩinĩ wa Luka 1 mũhari wa 70. Luka nĩ 1 mũhari wa 70. O ta ũrĩa anoiga na tũnua twa anabii ake atheru kuma o kĩambĩrĩria rĩ. Ũguo Ngai nĩ ahũthĩraga anabii akamahe kiugo magatũrehera. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrĩria anabii acio? Anja nĩ aca. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike, Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 20, harĩa hatwĩraga atĩrĩrĩ, mũtikanahorie mwaki wa roho, mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo, rongoriai maũndũ mothe, na hagathiĩ na mbere. Ũguo kiugo kĩroiga mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo. No nĩ harĩ ũgwati. Na ũgwati wĩha? Twambĩrĩre na kũigua atĩ nĩ Jesu waheanire mũkaana akiuga nĩ harĩ ũgwati twĩmenyerere. Thĩinĩ wa Mathayo 24 mũhari wa 11 hoigaga, na anabii aingĩ a mathara nĩ magokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ. Ũguo ũgwati nĩ atĩ nĩ gũgakorwo kana nĩ gũkoragwo na anabii aingĩ a maheni. Mathayo 7 mũhari wa 15 akoiga atĩa? Na nĩ Jesu ũroiga, wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu na thĩinĩ makorokete ta njũi. Nĩ mũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Kaĩ thabibũ ituagwo cigua-inĩ, kana ngũyũ igatuo mahiũ-inĩ ma nyeki? Mathayo 7 mũhari wa 20 gacoka ĩkoiga, ũguo noguo mũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Ũguo rĩ, onakorwo nĩ kũrĩkoragwo kana nĩ gũkoragwo na anabii a ma, gũgakorwo na angĩ aingĩ a maheni, acio a maheni tũrĩmamenyaga kana tũmamenyaga, Bibilia ĩratũtara twagĩrĩirwo nĩ kũmamenya na maciaro mao. Galatia 5 mũhari wa 22 ĩgatwĩra maciaro ma roho nĩ marĩkũ. No maciaro ma roho nĩmo maya, nĩ wendani na gĩkeno, na thayũ na gũkirĩrĩria, na gũtugana. Na gwĩkana wega, na kwĩhokeka, na kũhoorera, na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Ũguo mũnabii angĩkorwo ndarĩ na maciaro ma roho, ũcio ti mũnabii wa ma. Na njĩra nguhĩ, mũnabii angĩkorwo ti mũndũ mwĩhokeku, ũcio ti mũnabii wa ma. Mũnabii angĩkorwo ndegiragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, ũcio ti mũnabii wa ma. Ciugo icio rĩ, ciambĩrĩirie thĩinĩ wa Galatia 5 mũhari wa 19 hagĩtwĩra maũndũ marĩa ma kĩmwĩrĩ nĩ marĩkũ, marĩa mũndũ wa Ngai atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo, ona marĩa mũnabii atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo, na angĩkorwo e namo, ũcio ti mũnabii wa ma. Ta mathikĩrĩrie, nĩ Galatia 5 mũhari wa 19. Maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moĩ o wega, namo nĩ maya: ũmaraya, merirĩria mathũku, ona ũrathoni, na kũhoya mĩhianano, na kũrogana, na ũthũ, na kũũgitana, na ũiru, na marakara, na ngarari, na kwamũkana, na morutani mahĩtanu, ningĩ gũcumĩkĩra na kũrĩĩo, maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire. Hagathiĩ na mbere ũguo. Mũndũ angiuga nĩ mũnabii na akorwo nĩ ahũraga ũmaraya, ũcio ti mũnabii wa ma. Mũnabii angiuga nĩ mũnabii na nĩ akoragwo na maũndũ ma ũrathoni, ũcio ti mũnabii wa ma. Angĩkorwo nĩ arĩagwo, ũcio ti mũnabii wa ma. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga anabii a maheni matũhenie kana mahenanie? He itũmi ithatũ, nĩ kũrĩ ingĩ no ngũgweta ithatũ. Itũmi ithatũ itũmaga anabii a maheni mathiĩ ona mbere kũhenia andũ. Gĩtũmi kĩa mbere, nĩgetha magĩe ngumo. Gĩtũmi gĩa kerĩ, nĩ ũndũ nĩ gũkorwo makoragwo matũmĩtwo. Gĩtũmi gĩa gatatũ nĩ ũhoro wa mbia. Reke tuone ciugo cia gũthoma. Thĩinĩ wa Isaia 30 mũhari wa 10 haratwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa arũmĩrĩri mamaringagĩrĩria mameraga ĩka ĩka ĩka, nao mageka. Isaia 30 mũhari wa 10, ningĩ nĩcio ciĩraga arĩa oni maũndũ atĩrĩ, ta tigai gũtuonera maũndũ. O nao anabii ikamera atĩrĩ, tigai gũtũrathĩra maũndũ marĩa merekereire, nĩ kaba mũtũrathagĩre ndeto nyoroku, o mũgĩtũrathagĩra ndeto cia maheni. Na njĩra nguhĩ-rĩ, anabii makoragwo makĩheana kĩrĩa arũmĩrĩri maretia. Ũguo arũmĩrĩri makoragwo makĩenda ndeto nyoroku. Ndeto nyoroku nĩ ndeto cia gũkenia andũ, nĩ ndeto cia tũciĩte na gĩthũngũ entertainment, atĩ cia gũtinda andũ magĩtheka. Mau nĩmo maũndũ marĩa andũ mendaga. Na wĩ mũnabii ũngĩkorwo ndũrĩ na maũndũ macio, andũ matingĩkwenda, andũ matingĩkũrũmĩrĩra. Koguo anabii magagĩthiĩ na mbere gwĩka maũndũ macio, kũheana ndeto nyoroku na kũrathanĩra ndeto cia maheni. Gĩtũmi gĩa kerĩ, anabii a maheni nĩ gũkorwo makoragwo matũmĩtwo, makoragwo me ndungata cia mũhĩtithania. Thĩinĩ wa Jeremia 23 mũhari wa 16 haratwĩra atĩa? Jeremia 23 mũhari wa 16 nĩ ngũthoma. Rĩu rĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra mohoro, tondũ nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrutaga, na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene, na ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova. Ũguo nĩ gwĩtũma. Tũthiĩ mũhari wa 25 na 26. Anga he mũndũ ũngĩhota kwĩhitha handũ hahitharu mũno na njage kũmuona? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Githĩ ndiyũrĩte kũndũ guothe igũrũ na thĩ? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mũhari wa 25 agatwĩra atĩa? Nĩ njiguĩte ũrĩa anabii moigĩte, o acio marathaga ũhoro wa maheeni makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa, makoiga atĩrĩ, 'Nĩ ndotete, ĩĩ, ti-itherũ nĩ ndotete.' Nĩ nginya hĩndĩ ĩ Andũ ũndũ ũcio ũgũtũũra ngoro-inĩ cia anabii acio a mathara ũhoro ũhoro nĩ ngũcokera 26. Nĩ nginya hĩndĩ ĩ ũndũ ũcio ũgũtũũra ngoro-inĩ cia anabii acio marathaga ũhoro wa maheni, o acio marathaga ũhoro wa ũrongo na mwĩĩro wa ngoro ciao o ene? Ũguo Ngai nĩ amonaga, nĩ akoragwo akĩmenya, nĩ oĩ tiwe ũmatũmĩte, na nĩ amonaga ũrĩa mareka hĩndĩ ĩrĩa mararathĩra andũ ndeto cia maheni. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jeremia o ĩyo 23 mũhari wa 32, ĩratwĩra atĩrĩrĩ, makahĩtithagia andũ akwa na ũndũ wa maheni mao o na mwĩgatho wao, na ti niĩ ndamarekirie ona kana ngĩmaatha. Ĩ angĩkorwo ti Ngai wamarekirie rĩ, na nĩ kũhenania marahenania rĩ, na ti Ngai wamathire rĩ, nũ ũmathaga? Johana 8:44, inyuĩ mũrĩ a ithe wanyu mũcukani, amu nĩ wa maheni na nowe ithe wamo. Ũngĩmemerekia maheni wĩ wa wĩ ũrĩ wa mwene maheni, na mwene maheni nĩwe mũcukani. Gĩtũmi gĩa gatatũ, nĩkĩ gĩtũmaga nĩkĩ gĩtũmaga anabii a maheni mahenanie? Nĩ ũhoro wa kwenda mbia. Nĩ Mika 3 mũhari wa 5 na mũhari wa 11, kerwo ha ũhoro wa anabii arĩa mahĩtithagia andũ akwa, acio marũmaga kĩndũ na magego mao magacoka kwanĩrĩra makiugaga, wĩ thayũ, na mũndũ o wothe ũrĩa ũtamatwaragĩra kĩndũ kanua makamwĩthagathagĩra mbaara nĩguo mahũrane nake rĩ. Ũguo rĩ, warehe kĩndũ ũkerwo wĩ thayũ, ũkarathĩrwo maũndũ mega. Warega kũrehe kĩndũ, ũkarega kũrathĩrwo maũndũ mega. Mũhari wa 11 nĩ Mika 3. Anene ao matuanagĩra cira nĩgetha mahakwo, o nao athĩnjĩri Ngai akuo marutanaga maũndũ nĩgetha maheo mũcara. Hakoiga na athiĩ na mbere hakoiga, o nao anabii akuo makara makarathanĩra maũndũ nĩgetha maheo mbia. Makarathanĩra maũndũ nĩgetha maheo mbia. Icio nĩcio itũmi iria ithatũ itũmaga anabii a maheni mathiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Na twĩyũrie kĩũria, mũnabii wa ma-rĩ, nĩ akorokagĩra mbia? Tũthomire Mathayo 7:15, twerwo atĩ mokaga mehumbĩte njũa mehumbĩte njũa cia ng'ondu, no thĩinĩ makorokete ta njũi. Ũguo rĩ, mũnabii wa ma-rĩ, nĩ akorokagĩra mbia? Tuone ngerekano. Elisha arĩ mũnabii, na nĩ hokire mũthigari warĩ mũnene wetagwo Naamani, na Elisha akĩheo hinya nĩ Ngai akĩhonia Naamani. Naamani acokire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndungata yaku ngũhe nduhi. Nowe akiuga atĩrĩ, tũrathoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ 5 mũhari wa 15. Nowe akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake-rĩ, ndirĩ kĩndũ ingĩamũkĩra. Nake Naamani akĩmũringĩrĩria mũno oe, no akĩrega. Ũguo-rĩ, Elisha ndarĩ na ũkoroku wa mbia. Mũnabii wa ma ndakoragwo na ũkoroku wa mbia. Na Jesu nĩ aririe ciugo akiuga atĩrĩrĩ, mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ, no mũhaka ũrathi wa mũnabii wa maume, no mũhaka ũnabii wake ũhingio? Ĩĩ, no mũhaka. Thĩinĩ wa Gũcokerithia Maathani 18 mũhari wa 22, Gũcokerithia Maathani nĩ 18 mũhari wa 22, nĩ ngũthoma atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũnabii ekwaria akĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova, naguo ũndũ ũcio arĩtie wage kuoneka kana wage gũkinya o ta ũrĩa warĩtio-rĩ, ũcio nĩguo ũrĩa ũtarĩtio nĩ Jehova, mũnabii ũcio awarĩtie na mwĩgerero, mũtikanamwĩtigĩre. Koguo mũnabii angiuga ũndũ Oige nĩ gũgwĩkĩka kana nĩ gũgekĩka, na ũndũ ũcio ũrege gwĩkĩka, ũcio nĩ mwĩgerero, no ndakoragwo atũmĩtwo nĩ Ngai, ũcio ũguo nĩ kuga nĩ mũnabii wa maheni. Kĩũria kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ĩ mũnabii angĩratha na ũhoro ũcio aratha ũhane, ũhoro ũcio aratha wĩkĩke, no acoke acoke agũkwĩre ũkarongorie ngai ingĩ ũtoĩ. Nĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 13, gũcokerithia maathani nĩ 13, tuone gũthiaga atĩa. Gũcokerithia maathani 13 kwambĩrĩria mũhari wa mbere gũthiĩ nginya mũhari wa 3. Kũngĩkoneka mũnabii kana mũroti wa iroto thĩinĩ wanyu, nake arathe ũhoro kana aringe kĩama, naguo ũhoro ũcio arathĩte woneke, kana kĩama kĩu aringĩte gĩkĩke, agĩcoke akwĩre atĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũrũmĩrĩre ngai ingĩ tũcitungatĩre, o iria we ũtamenyete ũhoro wacio, ndũkanathikĩrĩrie ndeto cia mũnabii ũcio kana cia mũroti ũcio wa iroto. Ũguo ona angĩka kĩama kana eke maũndũ manene, acoke akwĩre ũthiĩ kwĩ ngai ingĩ ũtoĩ, ũcio ti mũnabii wa ma, ũcio ti mũnabii wa ma, ndũkamũthikĩrĩrie. Reke twĩyũrie ũguo tũrathiĩ na mbere gũthoma ũhoro wa anabii a ma na maheni, twĩyũrie ũhoro wa mũnabii wa ma-rĩ, ũngĩmũmenya na kĩ? Nĩ kũrĩ gĩthimi kĩa mũnabii wa ma? Ĩĩ, nĩ kũrĩ. Thĩinĩ wa Isaia 8 mũhari wa 19 na 20, no mũhaka mũnabii wa ma arũmie maũndũ maya na arũmĩrĩre maũndũ maya tũrathoma. Nĩ ngũthoma 8 na ngwambĩrĩria 19. Isaia 8 kwambĩrĩria 19. Na hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, thiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho ũragũragia, o na harĩ ago arĩa maragia na mĩgambo mĩceke makĩng'ung'uaga-rĩ, morie atĩrĩ, githĩ ti kaba andũ marongoragie Ngai wao arĩ we? Anga nĩ wega kũragũria andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa me muoyo? Nĩ kaba mũtuĩrie watho-inĩ wa Ngai o na ũira-inĩ wake. Andũ arĩa mang'ung'uaga nĩ arĩa maragia maũndũ ũtangĩhota kũigua. Nĩ araria no ndũraigua ũrĩa aroiga. Ũguo rĩ, andũ acio mangĩkwĩra ũthiĩ ũgacarie ũhoro kana ũgatuĩrie ũhoro kuma kũrĩ andũ arĩa makuire rĩ, ũcio ti mũnabii wa ma. Na nĩ ngwenda tũthome kiugo gĩa Isaia 8 mũhari wa 20, na tũgũthoma na Gĩthweri nĩkĩo gĩtaũrĩte wega, gĩkoiga atĩrĩrĩ, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Aroiga atĩ mũnabii angĩkorwo ndararia ndeto itwaranĩte na maathani ma Ngai na ũira wake, mũnabii ũcio atũraga o nduma-inĩ na harĩ we gũtirĩ ũtheri. Ũguo rĩ, twĩyũrie, maathani ma Ngai nĩ tũmoĩ. Ũguo mũnabii no mũhaka maũndũ marĩa aroiga matwarane na rĩathani rĩa Ngai, matwarane na maathani ma Ngai na ũira. Ũira nĩ kĩ? Tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 10. Ũira wa Jesu nĩ kĩ? Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 10. Thathaiya Ngai arĩ we, tondũ rĩrĩ, ũira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi. Ndeto cia mũnabii o wothe no mũhaka itwarane na cia anabii arĩa angĩ me maandĩko-inĩ ma Ngai. Roho wa ũrathi nĩ kuga roho ũrĩa wataraga Musa, roho ũrĩa wataraga Isaia, ũrĩa wataraga Jeremia, Mika, Amos na arĩa angĩ. No mũhaka ũrathi wa mũnabii ũyũ ũtwarane na ũrathi wa anabii arĩa angĩ arĩa manakorwo me hau mbere yake ama. Ũguo mũnabii angĩaria ndeto irakararia ũrĩa Musa arathire, arakararia ũrĩa Isaia arathire, kana Jeremia, kana Mika, kana Amos, kana arĩa angĩ, ũcio ti mũnabii wa ma, ndarĩ na ũira. Kĩũria, no mũhaka mũnabii, no reke tũtige kuga nĩ kĩũria, tuge No mũhaka mũnabii arie maũndũ o marĩa merekereire na ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru. Ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru. No mũhaka maũndũ marĩa mũnabii araria matwarane na ũrutani wa maũndũ marĩa magĩrĩru, maũndũ marĩa marutanĩtwo thĩinĩ wa kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Johana wa mbere inya, Johana wa mbere inya ngwambĩrĩria 1 nginya 3. Endwa akwa, mũtigetĩkagie maroho mothe, no rĩrĩ, mũroranagie maroho muone kana nĩ moimĩte kwĩ Ngai, tondũ kwĩ arathi aingĩ a mathara moimĩte gũkũ thĩ. Ũrĩa mũngĩhota gũkũũrana roho wa Ngai nĩ ũguo, roho wothe ũrĩa wĩtĩkagia atĩ Jesu Kristo nĩ okire na mwĩrĩ-rĩ, ũcio nĩ umanĩte na Ngai. Naguo roho o wothe ũrĩa ũtetĩkagia Jesu, ũcio ndumanĩte na Ngai. Mũnabii angĩkorwo nĩ ararehe ndũmĩrĩri yake, na ndũmĩrĩri yake ĩkorwo ndĩratwarana na ũrutani mwagĩrĩru, ũcio ti mũnabii wa ma. No mũhaka mũnabii oige kana arutane atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. No mũhaka mũnabii arutane atĩ Jesu nĩ akuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. No mũhaka mũnabii oige Jesu nĩ ariũkire. No mũhaka mũnabii ũrutani wake ũtwarane na atĩ ũrĩa Jesu oigĩte, Jesu atũhonokagia agatũruta tũkoima mehia-inĩ. Na arutane ũrutani wake ũtwarane na atĩ Jesu nĩ agacoka rĩa kerĩ akĩonagwo na maitho na maũndũ mangĩ mama marĩa marĩtio thĩinĩ wa maandĩko. Ũguo mũnabii angĩregana na ũrutani wa ma ũrĩa ũrutanĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko, ũcio ti mũnabii wa ma. Na ũrĩa niĩ nawe twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũkorwo tũrĩ andũ ogĩ ta andũ metagwo magwetetwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, metagwo andũ a kũndũ gwetagwo Beroia, tondũ andũ a Beroia nĩkĩ mekire thĩinĩ wa Atũmwo 17 mũhari wa 11. Na rĩrĩ, andũ a kũu nĩ makoragwo marĩ na ngoro njega gũkĩra acio a Thesalonike, nĩ gũkorwo nĩ metĩkagĩra ũhoro meendeire na ngoro, magĩtuĩragia maandĩko mũthenya o mũthenya mamenye kana maũndũ macio meragwo nĩguo maatariĩ. Wagĩrĩirwo nĩ ndeto cia mũnabii o mũthenya o mũthenya ũgacituĩria maandĩko-inĩ ũmenye kana ũhoro ũcio araheana nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrutanĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũnabii wa ma nderaga andũ mathiĩ makaremere thirikari. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Roma 13 mũhari wa mbere, tũthome Roma 13 mũhari wa mbere, nĩ ĩtwĩraga atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩra thirikari. O mũndũ o wothe nĩ aiguage arĩa matuĩtwo athani, nĩ ũndũ hinya wa gwathana gũtirĩ tiga ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai, nao athani arĩa meho nĩ Ngai ũmatuĩte a gwathana. Ũguo mũnabii angĩkwĩra ũhoro wa kũremera thirikari ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũigua. Na nĩ maũndũ ti mawatho ti maũndũ mothe ma thirikari makoragwo makinyanĩrĩte. Mawatho ma thirikari marĩa matareganĩte na watho wa Ngai nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩra. Marĩa matareganĩte na watho wa Ngai. Ũguo rĩ, mũnabii angĩũka agirie ciana ciaku gũthiĩ cukuru, ti mũnabii wa ma, tondũ ũcio nĩ watho wa thirikari. Mũnabii angĩũka agirie arwaru mathondekwo, ũcio ti mũnabii wa ma, tondũ ũcio nĩ watho wa thirikari. Angĩkwĩra ndũkarute wĩra, na thirikari yendaga mũndũ arute wĩra, ũcio ti mũnabii wa ma. Mũnabii angĩũka akũrute kũgimaria andũ a nja, ũcio ti mũnabii wa ma, tondũ ũcio nĩ ũndũ mũgirie nĩ thirikari. Mũnabii angĩũka akũrute maũndũ ma gũte mũciĩ waku, ũcio ti mũnabii wa ma. Tũthiĩ na mbere, Mathayo 24 mũhari wa 11, Jesu akiuga, na anabii aingĩ a mathara nĩ magokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, ũngĩhenio nĩ mũnabii rĩ, Ngai no akũherithie? Nĩ mũnabii ũkwĩrire Ngai nĩ egũkũherithia? Anja nguhĩ nĩ ĩĩ, no akũherithie tondũ nĩ ũregete kũrũmĩrĩra ũtaaro wa Ngai. Thĩinĩ wa Athamaki wa Mbere 13 nĩ tũthomaga, na tũtigũthoma tondũ nĩ handũ haraya, nĩ rũgano rũraihu, tũgathoma atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wa Ngai watũmirwo kũndũ gwetagwo Betheli athiĩ akarathĩre kĩgongona nĩgetha gĩatũkange. Na nĩ macemanirie na mũthamaki wetagwo Jeroboamu, na hakĩrĩ ũrĩa matwaranire na Jeroboamu. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai mũnabii ainũkaga rĩ, agĩkinyĩrwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ, na mũthuri ũcio mũkũrũ akĩmũhenia. Ta reke tuone thĩinĩ wa Athamaki wa Mbere 13 mũhari wa 14, twambĩrĩrie hau. Agĩkĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio wa Ngai akĩmũkora aikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi, akĩmũũria atĩrĩ, ĩ nĩwe mũndũ wa ĩ nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa woimire Juda? Nake akiuga atĩrĩ, ĩ nĩ niĩ. Agĩcoka akĩmwĩra, ũka tũinũke mũciĩ ũkarĩe irio. No mũnabii ũyũ mũndũ wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, aca ndingĩhota gũcokania nawe, nĩ tondũ nĩ akanĩtio nĩ Ngai ndakarĩa na ndakanyua na ndagacokere njĩra ĩrĩa egũthiĩrĩire. Nake mũhari wa 18 agatwĩra, nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, niĩ o na niĩ ndĩ mũnabii o tawe, na nĩ mũraika waririe na niĩ na ũndũ wa uge wa Jehova, anjĩra atĩrĩ, mũhũndũre mũcokanie nake gwaku mũciĩ nĩgetha arĩe irio na anyue maĩ, no nĩ kũmũhenia amũhenagia. Okay, nĩ amũhenia na nĩ macoka, nĩ amwĩra nĩ Jehova wamwarĩria na nĩ maheni, magĩcoka. Rĩrĩ mararĩa irio rĩ, na marĩkia kũrĩa na manyua rĩ, mũnabii ũrĩa ũmũhenirie akiuga, Jehova oiga atĩrĩ, kuona atĩ nĩ ũregete ũhoro ũrĩa waheirwo na kanua ka Jehova, ũkaga kũmenyerera watho ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire, no nĩ ũhũndũkire warĩa irio na wanyua maĩ, kĩimba gĩaku gĩtigakinya mbĩrĩra-inĩ ya thoguo. Na arĩkia kũgwata njĩra ainũke rĩ, agĩtũngwo nĩ mũrũthi ũkĩmũũraga. Ũguo rĩ, ahenirio nĩ mũnabii acoke, na nĩ kũhenio ahenagio, no Ngai nĩ amũherithirie tondũ nĩ ndathikĩrĩirie mũkana ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Ithuĩ na ithuĩ tũngĩkorwo nĩ tũrarega gũthikĩrĩria mũkana ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, mũnabii oke atũhenie, Ngai no atũherithie. Mũndũ wa Ngai, wĩmenyerere kũhenio mũno makĩria ihinda rĩrĩ rĩa kũrigĩrĩria, rĩrĩa gũkoragwo na anabii aingĩ a maheni. Reke tuone gũkarigĩrĩria atĩa ũhoro wa mũnabii ũcio wa maheni thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 10. Nake mũcukani ũcio wamahĩtithagia agĩikio thĩinĩ wa iria rĩa mwaki na ũbiriti, o kũu kwĩ nyamũ ya thĩ o nayo, o na mũrathi ũrĩa wa maheni. Ũguo ona Shaitani agĩũka gũikio iria-inĩ rĩa mwaki rĩ, arakora mũrathi ũrĩa wa maheni o tayari nĩ akinyĩte kuo. Ũguo mũna anabii a maheni, mũrathi wa maheni agaikio mwaki-inĩ wa ũbiriti. Ũguo nĩ kũra akora. Thĩinĩ wa Mathayo 21, mũhari wa mĩrongo, Mathayo 7 mũhari wa 21, ndũkanamake nĩ kũigua atĩ mũnabii nĩ mũndũ nĩ araria maũndũ ma Ngai. Aca, tondũ mĩrongo, Mathayo mĩrongo, Mathayo 7 21 ĩkoiga, tondũ mũndũ ũrĩ, to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Mathayo 7 mũhari wa 22 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩ makanjũria, mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku, na tũkĩingata ndaimono na rĩtwa rĩaku, o na tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku? Na hĩndĩ ĩyo nĩngamoimĩrĩria ndĩmere atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ, umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu. Ũguo rĩ, anabii a maheni nĩ magageria kũingĩra matu-inĩ, no Jesu nĩ akamera, aca, ũhoro maũndũ macio mothe mwekaga, ũrathi ũcio wothe mwarathagĩra andũ na ciama nene mwaneka na maũndũ maingĩ manene mwaneka, ona hĩndĩ ĩyo mwekaga niĩ ndiamũĩ, nĩ tondũ ti Ngai ũkoragwo amatũmĩte. Ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ anabii a maheni, tondũ ona Jesu nĩ akamakana. Wĩthomere, wĩtuĩrĩrie na thikĩrĩria ũigue ũrĩa ũngĩhota kũmenya mũnabii wa maheni. Na nĩ twarĩkia, rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, we watũmbire na we ũtũtũmagĩra ndũmĩrĩri ũhĩtũkĩire kũrĩ anabii. Rĩu nĩ tũrakũhoya ũtũteithie kũmenyaga na gũthutũkania anabii ama na maheni, nĩgetha maheni tũkaga kũmaigua na arĩa ama tũmaigue. Mau nĩmo mahoya maitũ twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Thengio mũno mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani.